ndakoya murata thikiriria oro na mwathani agoco kahinda kangi kega ona kamwe kangi ngai witũ atuhe twaranĩria na tũmanĩrĩria twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Ndĩrenda kwambĩrĩria na gũkũria kĩũria ngũria atĩrĩ, nĩ weka kĩgerio we? Waiguire atĩa rĩrĩa wekaga kĩgerio kĩu? Mwarĩ nao? Ndĩramenya mwakĩrĩ aingĩ, no menya mũndũ aheagwo karatathi gake nĩgetha eke kĩgerio kĩu eiga. Nyambĩrĩria atĩ nĩ kũrĩ stages cia mũtũrĩre ũrĩkoraga wika. Angĩkorwo hena kĩgerio no nginya wĩke, ndĩkoragwo na mũndũ na makĩria wĩkaga kĩgerio kĩu wĩ wika. Na mwarimũ waku akwendete atĩa no age gũkwarĩria tondũ nĩ arenda ũhĩtũke kĩgerio kĩu. No nĩguo gwathire na mbere ũtukũ ũrĩa Jesũ Kristo anyitirwo. Mũthenya Thursday na tũririkanaga ũtukũ wa ruo rĩrĩa atiganĩirio nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ mũno nake. Rĩrĩa Jesũ kunyanĩirio nĩ arutwo ake, agĩkanwo nĩ arĩa marĩ hakuhĩ mũno nake. Were othe magĩkoma agĩkorwo eika, nĩgetha Ngai atũririkanie atĩ rĩrĩa tũrĩ aika nĩguo tũkoragwo twĩ hakuhĩ mũno na Ngai, na rĩrĩa tũrĩ aika tũkoragwo tũrĩ aiki na Ngai, nĩguo Jesũ ekire. Maandĩko nĩ mararirikania atĩ arĩkia gũthambia arutwo ake nyarĩ nĩgetha amonie bata wa ũtungata na amonie atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ũikũrũkaga wambatagĩra rĩrĩa ũraikũrũka, nĩ mathire handũ nĩgetha akĩharĩrie nĩ ũndũ wa mission yake ya gũkua nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Na ũtukũ ũcio nĩguo mũrutwo marĩ hamwe nake kwanja rĩake amũkunyanĩire na akĩmwendia mbeca, akĩrĩ handũ mbeca akiuga nĩ ngũmuonia nũ, na agĩkunya. Ũrĩa ũngĩ wĩhũraga gĩthũri akiuga niĩ ndingĩgũtiganĩra. Ndiũĩ kana wagĩa na arata ta acio magakwĩra niĩ ndingĩgũtiga na kũngĩũka atĩa. Moritũ moka nĩo makoragwo marĩa mbere gũkorwo. Njoya igĩra maithirĩte rĩmwe kana merĩ matatũ akiuga niĩ ndimũĩ, njama ĩyo na ndiramenya nĩ ndiũĩ nũ, mũraria ũhoro ũrĩkũ ũcio. Petro agĩkana Jesũ Kristo. Aya angĩ nao othe makĩũra makĩmũtiganĩria, nĩguo maandĩko matwĩraga. Maandĩko matwĩraga ibuku rĩa Johana 16 mũraini wa 32. Ihinda nĩ rĩroka, ona rĩu nĩ ikinyu, rĩrĩa inyuothe mũrĩhunjwo o mũndũ athiĩ gwake mũciĩ, mũndige ndĩ o nyiki. No ndirĩ nyiki, nĩ awa arĩ hamwe nani. Nĩ Jesũ ũraria na arĩa arutwo ake. Na njuge maita maingĩ rĩrĩa andũ gũtiganĩria kana rĩrĩa wona andũ ta magũtirika, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩgerio Ngai arenda ũhĩtũke. Nĩ kũrĩ na kĩgerio Ngai arenda wĩke wĩ wika. Akĩgeria kũmera mũtihoe hamwe nani okorwo nĩ ithaa rĩmwe, no gũcũngana gũkoma mahotetwo toro, nĩguo maandĩko maratwĩra. Nĩ mangĩendire kũmũteithia no matiahotithirio, na nĩ kũrĩ hĩndĩ arata my brother my sister marĩkomaga rĩrĩa wĩna bata mũno nao, ndũkamatumie ũthũ, nĩ tondũ Ngai arenda ũmwĩhoke. Ririkana kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ. Ngai arenda ũmwĩhoke ikĩro kĩu, ũhĩtũke kĩgerio kĩu, ũhĩtũke kĩrathi kĩu. Rĩu yo tũragwo rakarĩire andũ tondũ nĩ makomire rĩrĩa wendaga makũhorie, nĩ Ngai watũmire makome. Jesũ nĩ amenyaga ũtukũ ũyũ nĩ wake na Ngai, no ũyũ nĩ ũtukũ wa Ngai kwĩonithania ena hinya ithenya rĩake. Maandĩko magatũra ibuku rĩa Luka atĩ ahohire kinya gĩitĩka matata ma thakame, nake mũraika agĩũka akĩmũmĩrĩria. Rĩrĩa andũ magũtiganĩria, Ngai nĩ atũmaga araika ake makũmĩrĩrie. Ngai nĩ atũmaga araika ake makoragwo marĩ hamwe nawe. Ũguo to nginya ũteithio wa andũ ũkorwo wĩho nĩki, aca. Ngai nĩ aheanaga ũteithio wa araika. Ngai nĩ okaga na agagũteithia na agakuonekanĩra, nĩgetha ũndũ ũroneka wĩ mũritũ mũno rĩ, Ngai akaũhũthia. Jesũ nĩ ahotire kũng'ethera mũtharaba nĩ tondũ nĩ aheirwo hinya nĩ ithe witũ ũrĩa wamũtũmĩire araika rĩrĩa arata ake mamũtiganĩirie. No tũraga ũrakarĩire tondũ nĩ agũtiganĩirie. No tũraga ũiguaga ũru tondũ nĩ wonaga nĩ akũretire down. Tio nĩ kũrĩ Ngai wekire
undu ucio happen. My brother na my sister, cũthĩrĩria Ngai magaraika ake agũkũmĩrĩria ndũkarakario nĩ andũ arĩa maũtukanĩirie. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩra na gũtũmenyera kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ nĩ wenda tuĩke igeranio rĩa ika, na recovery itũ makĩria yonekanaga rĩrĩa twahĩtũkĩra maũndũ ũrĩa ika. Watũririkania tũtige kũrakarĩra na kũigua ũru nĩ andũ arĩa matũtiganĩirie, tio matũtiganĩirie, watũmire matũtiganĩirie, tũthĩrĩrie nĩgetha tũmĩre araika aku matũmĩrĩrie. Teithia my brother na my sister arĩa maraigua mekĩgerio mareka marĩa ika, momĩrĩrie no mahe courage ya gũgũcũthĩrĩria, mamenye ũhotani ũrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo ahotanire. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩtũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngoke kũrathime na Ngai agwĩkĩra ganda cokia ngatho na ndakena mũno nda support yaku na encouragement yaku. Thĩinĩ nĩ ũndũ wa message ciaku cia kũnyũmĩrĩria ũgatuĩka kĩrathimo. Ngai wa muoya kũrathime na thĩinĩ ya message ĩno na mũndũ ũngĩ gatuĩka kĩrathimo. Asante sana. Rathimo Ngai.